Ciumia igĩrĩ thutha wa mutino wa ndege ya kambuni ya FlySax mutito-inĩ wa Aberdare na gucogereria ikuũ cia andũ 10 arĩa marĩ ndege-inĩ ĩno. Rĩu ciũria cia kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mutino ũyũ nĩ ithiĩte na mbere kuongerereka rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Around 4 o'clock. Ũmũthĩ rũhonge rwa kũramata thabarĩ cia ndege nĩ rwĩkinyirie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkui ĩrĩa ĩramathĩte mekinyie mbere yayo nĩguo kũmenya harĩa ũthuthuria wĩgiĩ mutino ũyũ ũkinyĩte. There was a deliberate effort to hide this information. And I want to oppose the issue of saying we want to give information in media. Our constitution, under Article 35 of the constitution, we have right to information. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu Gilbert Kibe nĩekorire haceke thutha wa kũũria atarĩrie kĩrĩa gĩatũmire metĩkĩre ndege ĩyo kũmbũka ũraihu wa biti 11,000 igũrũ rĩa irĩma cia Aberdare, makĩmenyaga wega irĩma icio irĩ na ũraihu wa biti 13,000. They requested 11,000 feet. When they moved on to en route control, they were given a clearance to climb to 13,000 feet. However, the crew did not go to 13,000 feet. They preferred to remain at 11,000 feet, and they requested to remain at 11,000 feet, and they were granted. Ona gũtuĩka nĩ kwarĩ na mĩario gatagatĩ ka ndereba wa ndege ĩyo na arĩa marĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Eldoret, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo David Kosing na mũmbunge wa Kiminini Chris Wamalwa nĩ mendire kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ndege ĩyo gũcenjia njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo kũhũthĩra na gũtwarwo irĩma-inĩ cia Aberdare. That flight was diverted from Wilson to Jomo on the request of the company because of the delay. Please go and drop these 3 passengers at Jomo so that they can catch their connecting flight and then proceed to Wilson with the other 7 passengers. And so that's what they did. They changed their flight plan while they were in the air. Nao ambunge Peris Tobiko wa Kajiado ya mũhuro na mũrunawe wa Isiolo Rahima Jaldesa makĩhoya gũtarĩrio nĩkĩ kĩahĩtanire harĩ kũhe ndereba wa ndege ĩyo mwerekera thutha wa kũhithũka atĩ njĩra ya ndege ĩyo yacenjirio thutha wa ndege ĩyo kũmbũka kuma kĩharo-inĩ kĩa Eldoret. The pilot had even protested and said she's not familiar with that route and she was promised to be guided to the last minute. This is what is in the public know. No kũrekũĩrwo ndege ĩyo gũkorwo ĩtarĩ na rĩera rĩiganu rĩa kũmbũka gĩkĩro kĩa biti 11,000 yaya gũkorwo arĩo gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũyũ. Let nobody tell us that there is economic mathematics to say, you know, we cannot fly a big plane or a pressurized plane because the people who are going there are not enough to make us money. We are not looking for money. We are looking for safety of the people of Kenya. And if they can feel DG that they cannot fly there because of money, then let the people of Kenya travel on road. Na rĩta ikinya rĩa gũtigĩrĩra ũthuthuria wa mĩtino ta ũyũ nĩ athuthurio na ihenya, rũhonge rwa kũramata thabarĩ cia ndege nĩ rũikirie ihoya rĩa kũnyitithania honge ciothe cia gũthaitĩra mogwati nĩguo ikarutithania wĩra hamwe rĩrĩa mĩtino ta ĩno yoneka. We want to create a singular search and rescue organization for Kenya to be able to rescue air, land, road and sea. Ũma wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũyũ kamenyeka kana gakiumia gĩkĩ rĩrĩa riboti karekererio. Nĩ Hakameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.